akigwetanio na githomo guku bururi-ini akoretwo ari gitugi kia mwihoko kuri arutwo aingi na njira ya kumahe motaro akiririria kuona miturire ya andu ethi ni agacira. Uyu ni mwaka wa 20 o agikuyaga rwimbo rwa bata wa githomo na mitugo miega. Hihi ni ki giatumire athure gacira gaka? Cemania na Lizzie Wanyoike. Muthoni agikura wendi wake wari gugatuika mwarimu ona gutuika mathina ma kuria arereirwo ni mamuhingagiriria gukinyira kioneki giake. Ingendi gutuika secretary no rigetha nyume muciiri no nginya ngiekire atia ngiathire no gucia no Ngai wanjitaga akinjira bwejetirio una niguo ngukuheto ni ugeretie koguo ndagereire course iyo tugicoka tugiuka tugirikurutwo twike teacher training ya guthomithia high schools business studies in high schools ni twari ya mbere. Koguo riu athungu mokire gwitu thukuru magituria nie ngiuga niguo gwenda riu ndeyona Kenyatta ndeyonaga tari miracle. I was very happy na ngigituini gutuika mwarimu wa high school o uria ndendaga haria kiambiriria-ini. Arikia guthomera urutani haha niho rugano rwa muturire wake rwambiriirie na njira njari tondu auma murango-ini wa thukuru atemeire murango-ini wa mwanake uria wacokire gutuika muthuriwe. Kenyatta College, Kenyatta University riu yari gukuhi na Nairobi koguo ni twagithia gucara na arata riu gacagaca-ini icio ri noguo hokire mundu ungi nake ucio nake atugiraga na friend yake na girlfriend yake agatutwara town no ni ndio uhoro wa gutuika girlfriend ya muthemba muna. Na riu gutwaro kuu twatwaragwo tukagurirwo cai tukagurirwo miro ari na ngari tukapakisa tukagurirwo miro ni ndio na shughuli ona ndio no ndireciria no kumbe mundu uyu ni mutumia ethaga riu rimwe mutumia ungi my friend rimwe dia kwa gukorwo kuo kagua no agacoka akinjokia thukuru wega. After 6 months riu ndarikirie graduate na riu ri ndike na ithanduku ayoka akinjira nyaku akinyinukie anyinukirie gwake. Undu uterigirirwo ni wahanikire muturire-ini wake agikora ndari na mucii na nginyagia wira ugithira. Gwathire ni ngikinya stage ndageire na very big challenge na gitigwo itari onaki. I lost everything I had. I lost house. I lost everything. I had to start from the scratch. So, and I think that is why NIBS was born. Muthoni arauga maya mahanika eciragia niguo muthia wake no meciria-ini make agibanga kwaga gukua ngoro na haha niho thukuru wa NIBS uria arugamiriire waciarirwo. Riu no igwa ni da lose mucii riu die na anything na ndikire na certificate to ndakire muthomu na ndakirutite wira ndina experience ndaruti wira lose everything to start toguo wikaire to I lost everything. Ona kwambiriria kwari o hinya no rindu ndarutite wira miaka mingi koguo ndina tubesa ndasa ndekite atia ndasivite koguo pesa icio nicio ndathire ngikombora ngamba ikara hostel ngicoka ngikombora kanyumba riu nanie hau niho riu ndari na ndacokaniririe toya ndagurite ngiendia ngithii ikwite ngiongerwa mbeca ngiambiria NIBS. Thengia wa kugia na thukuru arugamiriire Muthoni arauga muturire wake wa hau kabere niguo wamutindikiriirie kugia na wendi wa kwaragia na andu ethi akamahe motaro na ona kumateithiriria kumenya kothi iria mundu angika ikamuguna muturire-ini wa thutha-ini. Undu gutura wi 20 ugwathi kinye 78 years koguo ri umenya atiriri maica maku ungenda maikare atia na nigetha mathi uguo ri ni atwagirwo ni gwika uguo ni ndimeraga no kwa wigitwo gatuika journalist ni wega ona gufind consultation nigetha umenye nikio kurindikana tondu giki kuri mundu bwa ni wende gutuika nigetha onaguo tawe haria TV-ini no amurora ndari na that ngamera atiriri to muhaka uthio ri tuike presenter andu amena ukuthutha ni waingi. Hamwe na aria andikite wira Muthoni arutithanagia wira na ciana ciake akiuga wigiririki kio na utungata wa gikiro kia iguru niruo ruri ruria manyitagirira matakurekia. Tondu ni ona ria ndeteirwo EY eno award no ya EY ri ndui ni the whole world
na niĩ ndathurirwo East Africa Entrepreneur of the Year 2018. Niĩ ndatũmĩrwo message ĩyo rĩ, ndambire kwĩyũria atĩrĩ, ngiuga atĩrĩ, message ĩno rĩ, I think it is fake. Tondũ rĩrĩ, atumia arĩa mena businesses cigana ũguo gũkũ rĩ, nĩ aingĩ mũno. Why me? Na ndendire kũkamenya nĩkĩ. No ngĩkĩona ndĩarĩ fake na ngĩgĩthiĩ. Nĩkuo kuma hĩndĩ ĩyo nderwo ũrĩa ndathurirwo rĩ, nĩguo ndamenyire ndĩ ũndũ njĩkaga. Niĩ ndeciragia no arutwo akwa ngenagia na aciari, no niĩ ndioĩ nĩ thiaga nja yake ya hau. Mũndũ niĩ ũhoro ũcio warĩ wa kũmakia mũno atĩ ndamenyekete the whole country. Ti tondũ wa NIBS, nĩ tondũ ũrĩa njĩkaga nĩ ũndũ wa through NIBS. Atĩ niĩ to biacara hũraga. No nĩ ngeragwo ngĩgeria kũingĩrĩra meciria ma andũ acio, mĩtũrĩre, mĩikarĩre yao. Na nĩkĩo ndaheirwo ngerenwa ĩyo. Muthoni arauga makiri ma arutwo nĩ magereire moko-inĩ make, na kuma mwaka-inĩ wa 2000 arĩa othe magereire moko-inĩ make nĩ acemanagia na amwe ao, agakena kuona nĩ meteithirie na magĩtuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga njigue no nyende arutwo akwa kana andũ arĩa othe makũgerera moko-inĩ makwa makamenya ũguo atĩ woka college kana high school kana thukuru, waingĩra thukuru, mission ĩyo kahinda gaka Ngai akũhete nĩ kahinda ga gũthoma, ti kahinda ga kũruta wĩra, ti kaũndũ ga ũndũ ũngĩ, nĩ ũthome. Rĩu after that no ũcoke ũgerie kũruta wĩra, no ũgerie gwĩka, nĩ ũkũhika, nĩ ũkũgĩa ciana. Rĩu no mũtũrĩre waku rĩ, ndũrĩ hingo ũgakinya handũ toguo ndakinyire handũ wage ũndũ wa gwĩka, tondũ angĩkorwo ndwathomire rĩ, na mũciĩ waku nĩ waharagana rĩ, ukarora naku. Arĩ ta mũciari na mũrutani, Muthoni aroria aciari kũheaga ciana ciao rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa marathoma, amu haro cia kĩmĩciĩ nĩ cicangagĩra hanene harĩ gũcenjia kwa mĩtugo ya mũrutwo agĩthoma, ũndũ ũrĩa ũcokagia mathomo ma mũrutwo ũcio na thĩ. Ũrĩa mũreka mĩciĩ-inĩ, aciari, mũmenye ciana cianyu imwĩroreirie ũguo, ithikĩrĩirie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tuĩka mũciari mwega, no korwo mũtiriaga nĩ mũrwaga rĩ, rekei mũkarwara rĩrĩa mathi mehera. No ti mũkageria kwĩka discipline o kanini tu. Kĩmwana gĩaku ũrĩkĩonagia kũhũra nyina, no ndũgeciria nĩ gĩkenagĩrĩra ũhoro ũcio. Gĩgũthiĩ kĩnyue bangi, nĩendete nyina, rĩngĩ agatuĩka mũndũ akaingĩria ngurubu-inĩ, agathiĩ ũhũthũ mũno nĩ ũndũ wa peer pressure, akorĩra mathĩna maku ma gũkũ mũciĩ. Na ciana nyingĩ nĩ irathũka mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me mĩciĩ-inĩ. Arĩ ta mũtumia wambatĩte na agaikũrũka, Muthoni aroria atumia othe kũhingũraga ritho rĩa kuona gabere, gũtigĩrĩra nĩ matuĩka itugĩ nũmu kũrĩ arĩa mamarorete igũrũ. Atumia nini, especially young mothers, gũtirĩ mbeca nini ũngĩkorwo nĩ ũrabanga, na kũrĩ makĩremwo na kũrĩ mangĩhota gũkorwo kĩiga tũbeca. Nĩ encourageaga andũ mũno mũno kũgũra twea, the plots, onokorwo kũgũra na instrument hanini o harĩa kĩrĩ, tondũ niĩ shares cia Equity na twea tũrĩa ndagũrĩte rĩrĩa ndathũkũmaga rĩ, nĩcio inginyĩtie hau. Handũ ũraya savings ciaku ũgatwara handũ atĩ nĩ ũgacoka cicokanĩrie mũico wa mwaka, ciũke kĩndũ, mbeca icio rĩ, ndũgathiĩ kũgũra nguo kana kĩ, no cigũteithie gwĩka kaũndũ. Madam Liz. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.